Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio kũruguria mĩtambo ĩrĩ ya kĩrĩu ya kũhũthĩka nĩ maabitha thirikari. Mũtambo wa mbere arĩ mũtambo ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Fort Miss na ũrĩa ũratanya kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga nĩ maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ kũhĩtũkĩra thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma mairĩria. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũrĩtigagĩrĩra ũthũrimi wa kinyi kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa wĩra wa mũingĩ harĩ ihoya o rĩothe rĩa abitha wa thirikari rĩa gũthiĩ nja ya bũrũri, ũgatanya kũnyihia namba ya aruti a wĩra thirikari arĩa magwetetwo gũkorokera thabarĩ ici na kũmbũkaga o rĩrĩa merirĩria. We have had instances where almost everybody is traveling, and sometimes you are left to wonder who remains behind to buy the house, and who rationalize those who are authorized to travel out of the country on official business and clearly justify the use of public funds. The foreign travel information management system will significantly reduce our reliance on paper-based processes, saving both time and resources, while its inbuilt mechanism ensures strict adherence to established policies. Kũringana na mũnini wa mũnene wa wĩra wa mũingĩ Eliodowalo, maabitha aingĩ a thirikari makoretwo makiumagara ona hatarĩ kũhĩtũkĩrio bajeti ciao. Rĩu itĩna rĩa mbere rĩa mũtambo ũyũ rĩgĩtanya kũmũrĩka president, mũnini wake, maminista, andĩki a karu, aikarĩri a gĩtĩ a bodi itiganĩte na arũgamĩrĩri anene a honge cia thirikari. There have been instances of senior officials traveling abroad without proper clearance approval, which violates the set values and principles of public service. We will now be able to track the number of trips, destinations, purposes, and associated costs, providing valuable insights into how these travels impact performance contracts. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũnini wa president atongoretie harĩ kũruguria mũtambo wa kerĩ ũrĩa ũratanya kũhũthĩka harĩ gũthũrima harĩa tabarĩra cia thirikari ikinyĩte. Rĩu thirikari ĩkĩoneka kwarahũka thutha wa kũmũrĩkwo nĩ ũruguria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũgacoka gũcitiganĩria. I have had instances for the last 2 years where our officers have let the president down. I'm confident that by the end of the year, all the presidential directives that have so far been issued will be audited, worked on and implemented to the satisfaction of the people of Kenya. Kũringana na mũnini wa president, rĩu tabarĩra cia thirikari ũndũ ũmwe na ciranĩro ciothe cia president William Ruto kũrĩ mũingĩ nĩ igũkorwo igĩthũrimwo gũkinyĩria mũthia wa mwaka tũrĩ na kũrĩa maũndũ maciĩgiĩ na harĩa ikinyĩte mabataire gwĩkĩrwo mũtambo-inĩ ũyũ, ũndũ ũkĩgirĩrĩria thirikari gũkuruhanio na ciranĩro cia rũhuho. This system helps our officers across government to keep a tab on what is happening and have a feedback mechanism of what the president has directed and the implementation matrix. Hadunia kama TV leto rako ni Bataro wa Mwangi.